Nindi kurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377 hash. Vikoishi adekani ni mararora apart from academics wena skill ige ireko kothi ya utereva nemo ya iria ige kohotithia kugea na mweke wa wera na ihenya na nikio Petans Driving School makureheire Petans My Choice campaign iri urafundithio driving course ukegwatira license na thogora urarumbuia muhuko waku urakiurwo ni wera niki why tucherere Naikuru Sokoni Plaza Naivasha Engineer Gilgil Olkalao Nyahururu Eldoret Narok na Nanyuki Vimone 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke Lamana Petans ne thainya na dagika 17 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other. Bebitine ki urainaina jetereire thubu tweteire thubu ini niguo kwina heho guku ai ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer matikinengere atwendi munengere ya 50 ne kuri handerio Moikari waka wagware na matora maria marigiceirie gatano gaka twinagia thi nawe ukoshimania na team Shanjamoka na ohonegererio mwago ni waithaka wa Jeni Tata Esi Triza Mamake Muraya DJ Dibule na Kufai Nejoe daetirie One mono de wapoliganero Irenga ya mjera Wakaiganero Waibaki moto wakai Waibakerera danimo Negatano gaka emwe kwemwe kuma Kawangware BP turugamiriro ni mutu wa Spencer Premium Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge No kameme Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimbua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kameme Classifieds. Uremi niguo munyiginyigi wa bururi. Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monanio ma uremi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo Nanyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambiriria thinashara cia rucini nginyagia thinashara cia hwaini ukothome maingi megi uremi wa kiriu na ucemanie na anyiti itemi a monanio maya kuma sekta itiganite ta uremi ene iganda ahuri biashara matiganite mabengi public sector private sector hospitality na sekta ya githomo kuingira monanio-ini maya no shiringi 250 hari andu agima na shiringi 200 o hari mwana na cio grupu cia andu 10 andu agima makarihio shiringi 200 na cio ciana irihio shiringi 150 aria mangienda kuonania indo ciao ni marorio meke booking ciao mbere ya muthenya wa Jumaine tariki 20 mweri uyu niguo kugura tigiti wa kuingira monanio-ini maya sherera www.ask.co.ke kana email nanyuki@ask.co.ke ni undu horo makiria hura 0722212642 Kameme Classified. Kayo kamoige Kayo kamoige Igana liemwe gaturumbo emwe Kameme FM Sesenito Noko gatigagia Igana liemwe gaturumbo emwe Kameme
Hii ni onasharia handu hega invest kana wake mucie. Nation Housing Cooperative Society Limited ni maragwitira Taifa Gated Community area ni estate prime muno mita 600 kuma barabara ya Thika Mangu thutha wa Mary Hill High School. Kumenya makeria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# ya self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe, Kameme Kayuka Muingi. Bebitine ki urainaina jetereire thubu atweteire thubu ini niguo kwina heho guku ai ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer matikinengere ya twendi munengere ya 50 ne kuri handihio Moikari waka wagware na matora maria marigiceirie gatano gaka twenagia the nawe ukoshemania na team Shanjamoka na ohonegererio mwago ne waithaka wa Jeni Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibul, Nakufai. Nejoe ne dae tirie. Oto ne mondo ne wakoliganero. Gaya mjera wakoliganero. Baki moto wakai, kerera danimo. Negatano gaka, emwe kwemwe. Kuma Kawangware BP turugamiriro ni mutu wa Spencer Premium. Kayuka Muingi Kameme thubu atweteire thubu ini niguo kwina heho guku ai ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer matikinengere ya twendi munengere ya 50 ne kuri handihio Moikari waka wagware na matora maria marigiceirie gatano gaka twenagia the nawe ukoshemania na team Shanjamoka na ohonegererio mwago ne waithaka wa Jeni Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibul, Nakufai. Nejoe ne dae tirie. Oto ne mondo ne wakoliganero. Gaya mjera wakoliganero. Baki moto wakai, kerera danimo. Negatano gaka, emwe kwemwe. Kuma Kawangware BP turugamiriro ni mutu wa Spencer Premium. Kayuka Muingi Kameme Oka goguo tugishajamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nama
Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, nego kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Munengere ya 50 ne kuri handihio. Moikari wa Kawagware na matora maria marigiceirie gatano gaka twenagia thi nawe ukocemania na team Sanjamoka na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Tata Esi Triza Mamake Muraya DJ Dibul na Kufai Nejoe ne daetirie Odo ne mondo ne wa kuriganiro Gaya mjera kuriganiro Waibaki moto wa gai Waibakirira danimo Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawagware BP tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kayo kamoi ke kameme Guy
Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga Ngai ndahana mũndũ. Thank you so much rwĩmbo rwega mũno rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka atĩ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga ndahana mũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũmenye nĩ mũtugi nĩ atũtugire na muoyo atũtuga na gwa kũroka atũtuga na thikĩrĩria mamilioni na mamilioni thĩ yothe handũ ya Roma athikĩrĩria akameme acoka atũrengera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩcunguruma kĩngĩ gĩathikĩrĩria tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ngai wĩ mũtugi na maũndũ maku nĩ makũgegania wendo hana mũndũ no ikare hau agwĩthugundĩre akwĩrugĩre akũgũrũkĩre agwĩkĩre atĩa no tondũ we Ngai wĩ mũtugi wendo hana mũndũ nĩkĩo twĩ na thayũ wa ngoro ũgatuohera mehia maitũ mothe ona marĩa matune ta gakarakũ ũgatũhe ngoro ya kwendana ũgatũnyihĩria ngoro ya kũrĩana na kũninana na gũbanganĩra ũru na makĩria nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi ũkiumagana no gĩcoka Ngai witũ akũrathime akũgitĩre tondũ ũcio nĩwe Ngai mũtugi. Thengiũ mũno Joyce Wangu is 2001 for good morning. Kameme FM official fan page on Facebook, good morning. Mko wengi sana, mambo mumejaja akagatumia na kure gwetagwo silent listeners diaspora, a very good morning. Idhari ya bere kanyaka deto kana kanyako horo kena Kenya nge gũkũ wacogoni arĩ gũkũ handũ-inĩ hati master ũrĩa woete thikũ cigana ona onake hakiri ciake ciũke wega etagwo you must rest. Even the kings, nobody ona machine ona computer ici citũ nĩ ihoragio nĩgetha igatiga kũhiũha mũno. Idhari ya bere tũigua wacogoni ũrĩa gũtũtwarithia. Idhari ya kere twĩna mũthikabu twĩna my Lord Bishop, his eminence, our Lord Bishop, the goat Kaibaga one, priesthood one, the master two. Nĩagũkorwo egũkũ nĩgetha tũkorwo tũingĩingĩra thĩinĩ wa therapy, therapeutic Tuesday, therapeutic Tuesday with the therapist himself, Ndagĩtarĩ Bishop JJ Maina Gĩtahi wa Wangari. Agũkorwo egũkũ na akorwo agĩtũtwarithia wega atũtigĩre kĩrathimo gĩa thaa 8. Karibu sana. Ndĩrona Wacogoni agĩka drama ciĩ harĩa drama festival mũira kũrĩkia drama ciake nyambe ngeithie Stacy wa Digital. Stacy, good morning. Good morning. Are you ready for the show? Very, very ready. Unashwari? Sirudisha meno ndani. Uko hivi. Uko hivi. Eka uko kwa Devi, uko tu hivi. Ukiangalia Wacogoni tu hivi. Na unajua ni left-handed kama Adrian. By the way, is lefty. FT Adrian, Barack Obama. My son Adrian, Barack Obama, President Uhuru Muigai Kenyatta. Even my mother is a lefty. Even me. Oh. You know, like left-handed people near do very bright. Tawe. Tani. Wano wakakogoro kwa left. They don't yanaga. They don't yanaga demoge. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you. Nureire Gibaya Spencer. Ni otoko Batorea. Moira ayu afred akiohanetie mithi ciake ni ureire ngima. Mira to aboranetie goko ithuothe. Gibaya Spencer ni ureire. Ngima ni ya Spencer. Yes. Mutu ni wa Spencer. Na riria guthie duka-ini mundu gwitwo Stacy wa Digital. Yes. Na you're looking very smart. Thank you, and you too. Ni ugufiririda ithaa riri ringi. A best friend yaku akinya. Best friend yaku akinya. Yes. Tondu guku ni ugutwika suffocated. Na ni jigira hau haku munene.
Thengio nĩngugĩte ũguo andũ matirathikĩrĩria maũndũ wathiĩ nduka-inĩ o yothe tigĩrĩra nĩ ũrarĩa ngima ya Spencer ĩna minerals ĩna vitamins na to ũguo kamĩgũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ũgarĩa gakima kega ga Spencer mũthenya wa Friday kũrĩa gwĩtagwo Kawangware harĩa BP nĩho tũgakorwo tũgĩũka Ungwaro handũ hetagwo Satellite Gatina kũu Gatina Waithaka Othero Dagon Ngong Road kũu guothe na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩria twĩna iheo mama mũtu tũmenyane tũcemanie ona arĩa akũrĩa Congo nĩ magaikũrũka hau BP hau thoko-inĩ hau nĩho tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra mwago wĩinĩrwo nĩ Waithaka wa Jane oroho kwĩna Triza Mamake kwĩna Esi wa Wiri kwĩna Kufai kwĩna T-Master kwĩna Kanyakohoro aka wa Gacogoni aka Dada Sara Stacy wa Digital Baby Top yani nĩ mwago mama timu ngima tũgĩũka gũkũrehera maingĩ na maingĩ megie Spencer ona MC Degenye agakorwo kuo nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa Friday tũrĩe ngima ya Spencer na tũrĩe hamwe ngima ĩyo nĩ ũkũmĩgũra Jama Supermarket ĩno nĩ supermarket ĩna ngumo kũrĩa Karau Nyahururu na Naivasha na rĩu mena rũhonge rwerũ kũrĩa Nakuru kũrĩa tũkahingũra mũthenya wa next week tiga kiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa tarĩki 30 tũgakorwo twĩ Nakuru City tũhingũre nduka ĩno na tũkahingũra InStyles na nĩ ũkeyumĩria groceries electronics guo household items bakery iria mai cooking oil kwĩna lift kwĩna nginya mũbango ũwĩkĩtwo wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mawathe wathiĩ nduka-inĩ ĩyo tigĩrĩra nĩ weka shopping yaku nditũ ũkaheo kĩndũ gĩtagwo free delivery nayo Petans maratwĩra Petans Technical College thukuru ũrĩa ũtongoretie ũbundithania wa technical courses mena skills cia moko ici nĩ kothi nyingĩ mũno makĩria whether cia plumbing CCTV installation whether ona gũtwarithia ngari whether ũhoro wĩgiĩ fashion and design whether ũhoro wĩgiĩ solar and installation maũndũ macio mothe ĩno nĩ thukuru registered nĩ thirikari kũhetũkĩra TVET mena May intakes whether kũmenya maingĩ megiĩ May intake hora 0707 49390 0707 49390 na rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka Wacogoni nĩkĩ kai no nyambire kũrĩha biru nĩ ũrĩa ũgĩthimbĩte kai nguo cio hokire biru ciĩna bata kũngĩra wa Kĩrumba we we nĩ ndingĩenda bara haya nĩ ndingĩenda bara nawe gũkũ kwa nyũkũ guothe nĩ kũhuanaine mĩrango nĩ ihuanaine wa Kĩrumba otiganu no ruga nĩ akoranga kwa Imo FM nĩ ndakuona ũkiuma kũu nĩkuo ngũingĩrĩte marenda ũmahe material igwa putu ndiranyitũra marauga nĩ tondũ nĩmona gĩkĩ tigwa kĩrĩa meciria yes meciria nĩo ndarehera kĩ nyamũ ĩno na nĩ wanjiga mũno nja wa Kĩrumba na njũkire tha ĩmwe ndionete toro show ya jagia thaa 4 nĩ 4 toba toinarĩ nĩ thaa 4 na nuthu haya nginya thaa 8 Wacogoni kũhiana atĩa good morning kwanyu kũhiana atĩa guten morgen nĩ Morgani no twa Morgani kwanyu kũhiana atĩa no kĩgeithia Stacy mũthĩngu icio nĩ ciaraiha no ũroka hihi to Stacy ndangĩthera ũguo nĩ mũthikabu haya nĩ bishop wanyu JJ gũkũ rĩu tũtiraima narua nĩ kanitha priest othe kĩrĩ gũkũ tondũ nake ngwatanĩro tũkũmĩkĩra kũ tondũ wĩ mũcirika tondũ mũcirika karibu asanti tũtionete toro wa Kĩrumba mũkomagari ma fio niĩ kwanja hakwa rĩ ndionete toro ngewe mũrakaru nĩkĩo ndĩ mũrakaru na nĩguo niĩ ndĩ mũkenu nĩkĩo ũtaranjĩra kana ndĩ smart no ndũngĩkĩra ũguo mũthikabu ategũka wekĩra ũguo to mũthikabu nĩ aroka wa Kĩrumba nĩ gũtĩa maguta no nĩ gũtĩa maguta ndĩ na nyue bagũ rĩ nĩ iratĩa maguta hihi bagũ ciĩ njũru we nawe tiga ũgĩcagi Jezebel wekĩrire icio Jezebel atũra na bagũ ũguo bagũ hakanagio ũguo wa Kĩrumba na rĩa mũico aimire ngoroba igũrũ akĩgwa mwĩrĩ warĩirwo nĩ mahuru wĩmenyere ndũkarĩo nĩ mahuru wa Kĩrumba
na to mahuru nĩ mathirire rĩ mahuru nĩ arũme a Nairobi rĩu wĩmenyerere mũno nĩ ũndũ wa mbango nĩ ũndũ wa mbango icio ti njega ekĩraga ũguo ĩni haya arutaga wĩra ũrĩkũ Jezebel wa gũtega thamaki Jezebel atagaga thamaki na kũiya mĩgũnda yene mena mũrũme aca niĩ ndirikũruta wĩra ũcio niĩ tiga nĩ tũmĩgathe nĩ nyendete tũ jewelries gacoka ngakĩhumba ũguo wona ndĩ mwega thikati ĩno na nĩ ya gũtica macũgũni nĩ ndamaka wardrobe yaku ĩyo thikati ima nayo kweri ti kũhoya wahoya aca wabatha mũrira thiaga ũguo tũngĩikaraga nawe nĩ ũkũmenya he matukũ ma gwĩkĩra ũrĩa ngwĩkĩra Friday ngwĩkĩra ũguo ta rĩu wakorwo nĩ tũgathi nawe kawa ngore tũtirĩ nawe hau bibi nawe biũ nĩ ũkona ũrĩa ngekĩra na rĩu rĩ andũ na ihinda rĩaguo wĩre mũthikĩrĩria kũrĩa ũrathire hũa ira twacemania kana ndĩmwĩre nĩkĩ ndĩrakĩinũkire ndĩgũcũthĩrĩrio ngona ũyũ nĩ nduthi hau ũguo wekĩra hero metindo tũtigagĩkuona wa kĩrumba na nĩragia na thimũ mũno ningoje babe ningoje na ndathikĩrĩria rĩ besi ĩyo titĩrĩa tũmenyerete wa kĩrumba nĩ kweke besi tũiguaga kĩngĩ tũkona nĩma nĩ njũĩ nĩ wahĩtirie twathikĩria besi ĩyo sa una sit una cheat niĩ ndĩrethiĩrĩire jimu ndĩrainũka ũracio twarutaga rĩrĩa twarĩ irĩtu nĩ ũragũkuire na nduthi ũratiga ngari parking wa kĩrumba ĩatĩgetha ndũkonwo kũrĩa wathiĩ ũkĩnjũthagia kana ndĩrakuona nĩ ndĩkanya thiaga na niĩ thiaga na ũtheri nĩkĩo ũtanona toro ndingĩona toro ndĩkũrigwa kĩrumba nĩ kwathiĩ na nduthi ũcio etagwo gym instructor nĩkĩekaga gũtũbundithia kũnyihia kiro na kũũma gũkũ na gũkũ thũnũ na ndĩrakuona ĩna kamũbuto gaceke karakũnyita ũguo nayo ti nduthi ĩyo nĩ maithikiri ya kũ-workout rĩu ĩno Nairobi nĩ gũkũraga nĩkĩo wagĩrĩte ũguo no kũgeria ona ndĩroria athemba gacoka rĩniĩ nyinũke Nairobi nĩ kũnyonia maũndũ maingĩ mũno Nairobi ĩno tondũ ndũrona toro itanakĩona toro nĩkĩ wacũgũni niĩ ndĩkuma gũkũ thaa 5 cia ũtukũ ngai twatigana nĩ kwamba gũthiĩ ũguo Nairobi rĩu ũtiagĩtuka niĩ kwĩ handũ ndĩrathire ndĩrarũgama ũguo wa kĩrumba njetereire ngari mũtumia mũthingu mũhonoku ndĩrarũgama ũguo niĩ ndĩtiranĩtie ũguo rĩ mũthura mbere arahĩtũka twende ndamwĩra wapi ni unauza ngapi ngai ati twende na 100 haya athuri nĩ marandora makanjĩka ũũ kũhingĩra nginya ritho njikara kamwĩrĩ karĩa athũngũ mendaga nĩko ũguo nĩguo mũthũngũ mendaga kamwĩrĩ gaka haya inũkaga tene njikarĩte hau rĩ aya irĩtu ũmwe ahĩtũka na ndarĩ nguo ũngĩ akahĩtũke akanĩtie ngai ndĩrarigwo nĩkĩ mũthuri ũmwe aroka na nduthi tewe ragũkuĩte aranjĩra madam twende ndamuri nĩ kũmũrathia nja ndĩrore hau rũgongo rĩ handĩkĩtwo Koinange Street ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kũrutagwo wĩra gũkũ ũguo nĩ gĩbika ũthiaga atĩ ũtukũ nĩ 24 hours economy ya Kenya haya niĩ ndĩreinũkĩra ndaiga niĩ maũndũ macio nĩ ndagĩtiga tondũ ndĩ mũhonoku ningĩ kĩonoko kĩa mĩaka 34 rĩ ndũngĩgĩita thĩ ndingĩgĩita thĩ tondũ wa mũthuri ũrahe igana atĩ na tondũ thire kameme niĩ gũthiĩ gwakwa rĩ andũ mahana wa itũra maikare ũtio KCV ĩno nĩ ya mwarĩ wakwa mwandĩkithia kameme ndemanie nĩ nyandĩkĩte niĩ njikarĩte ũguo rĩ ũyũ wa Kairũ nĩoka na CV igana ũguo ona kĩrenda wĩra atĩ njũrĩria kameme nĩ njũĩ nĩ ndandĩkire marũa kameme ndikandĩka ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ andĩkĩte marũa marĩkũ nĩerĩga kwandĩka marũa ndikwenda wĩra ndĩka mwana ga cũcũ kwenda kĩgio rival nĩ wanyita atĩ rival from affecting area nĩ wanyita anjĩra niĩ thiĩ ũnjerie tu kameme to wa Kairũ atiga wĩra rĩ na ũkwa andĩkĩtwo wa maid rĩ
umithio na mutumia mukuru guo arambiri kwendia mithuguiti haya ngai mutoro muikarire haya muno riwa ndehera CV ndama riu ri ve ku tutinge kuoya for now tutienda ngoro huthu for now sir njira atiriri ngioka hakuhunjia ndama bakairo ngihunjia kenu ni harangojiri ndakima we tigana kwena mwene ni ndi hau ri sifu waroka ngai na headman ati ni uthiete wega muno ati ni ukwenda gutwe dio ndamwira ni tagithomete ni wongeraje ko ndiraregire ni ndi hau ri ici thimu riu mwana wakwa njoga ndamwira keniwe pie riu haya we pie eni haya aya thimu ici njikaite yo thimu wasuguni no tukuye kuu uke gwitu he horirwo ni radio ta inya no ndihenanagia aya Stefano ate inya radio inya ngai wa matuini matikireka twambe tugikuruta wira kirio ira tireke ndamera no gituraga goko na matiragweta kuma gicagi ndamera ndigetiga akirumba ninge twaima heka muka ndwarire kagoro ne muri ndwaraga njikarite hau radio cia githungu iranjita haya ati come wasuguni we value you come over come on ndikamembe for now ndikiuma ni ndi hau ri mutumia mwaroka aya na arifoti ya ndagitari ngai Madalena ni witu na ngai mwaru arathekera wa kirumba kumurwaru Madalena ri ekuona na muforana kuma hutie nete akurathire ndahota nginya guthie Madalena ndudo ni witu na ngai ndaramenya andu ndathia njata gikonyo witu ni woka ndamwandira sogoni Madalena ndana mwira honokia karega arwariro haha haya ukimwiraga ngimwiraga tiga koko ina ngi matikwega agisemania na mufrana ngamu Nigeria akamwira come we go na magithie athia korire atiriri ni kuri athuri anene no ye menyerete ithu akuhe anini oguo ngai riu ni murwaru ndahota guthie Jehova turamwanira oguo tukamutithia riua riu thibitari riu ni uramurire ni uraroka wira umuthi no ndiramurire nie ndingia guthie wira tutuke guone ona matunda arehirwo hau ni akigathiri na elda kiongori ni nie ndite ate ni urahota nginya kuria kwi murimu wa kwiyendera na woturika riu hau ni horacokire guthi gukoma niho ndinakoma muthuri wakwa aranjira riu ndakuigwa kameme ringi ni twatigana haya ndamuria niki agatonye makire kou na niguo thakarite thiko ici ndamera Tonya is not my type ndamwira ugongi anjira gathaia gathaia sa Goni no yarajohetie haha thi erakwenda ni ndamwira Goni sa kirani gya kure kireko ngaruya keni ngaruya niwe munene wanyu ndona wakathi yakwa gathuke mundu ndandathia gathukane na kuu gathuke sa already we demand iguru my god ni demand niguo theru demand niguo ndi riu ni ukubariria kiria guturehera umuthi ni ndi hau ri ni uhoro gukaga ni tuokira ngai ndambi kuigwa mbu ni ndarigwo no cio raiga mbu na ni hindi ndakoma no ratukiria na mbu gucuthia ri kai ni wa joy ariga atia wa joy marairio makirio ni thuraku niki ni thuraku na ndana mukania giko mutu na ndaiguaga mairio makarehe thuraku metoro atiguire pa ario ni thuraku ona thina nduma hau ta kuria cingo murumite na ni thuraku tie mitugo wa kirumba witu thuraku no itige inioro vega pio itige maguru na moko sitige githuri omuteithirie naki
Riu to ndari gwatiriri. Hau no ngutonya kuruta thuraku kweri. Aca, wewe kaka meme. Ndama kajoke kameme. Niere. Ndama ru no tuguthambirie na maguta ayo. Nigetha thuraku cito nicitigite maguta muno. Nie ndi hau ri. Ndareherwo Kenya. Haya. Ne mutumetagwo Koech. Ndegetetia kou Kenya. Nie twi hau ri. Nie ngithie gukunura ati njoya ati ni kanyamu keho ri. Hatire kindu tu ndikerurite tio tindokiro. Ni uhoro. Kwena uhoro. Eni. No rakira kona kari gukerwa ri kenda. Ndireciria ni murusiki nyuire. Ona ti musiki ororereirie. Tondu wina uhoro. Ndi no uhoro. Umete kuwe nawe mathina maria magiko kabeire utuku turaire tukirira wa kirumba turara tukirira pio urareria ki tumbete nguo cia makonia tweta atumia witu gicai tukihoyaga rekota yara na koto niki ngiuru munene witu araiga arenda kuragwo one time turaire tukirira fio itura rigima tamaka bara kuhuraga gaiti mundu na kira gitariria ri ti musinga kana ki kwenda wa ikagirwo gai athiete nginya research ni akarora ni ndawa iriku ingithie mieri 3 wi sawa mweri wa gatatu ringethi akwa ni marathioni niki gitu akona ni katawa kihokani kayeru ti kaburu ritari ni kayeru no uragurengera gatawa gaka no urabanga kumunina ndanaiga wega biu no kwendeka ati murenda kunjuraga ngai arakinya handu arakara nitai haya nikujia nishike kama niko na makosa Riu nikio moroire mukirira tuye tukirira mukihoyaga ngai tukira mwathani marora ora muthuri ucio niagirie maundu maingi muno baba kama hutagio aria ega baba ithe tukihoya uguo tukihera muthuri tuigira tutingirite ndeto-ini wega tukihoya uguo ri nyingi waru cia igambu guthie kwari ati kwina majini ngai twageria kuhoya twaitu ngai pastor witu na ni uria hinya pastor Kinoru anyitirwo haha haya maiga hatuto haya ni twe hau ri uyu mutumia we na stalking cia buraki eko atega ni watu alizim aretwo miano mutumia ucio ndatukenetie twita atumia utithiaga uguo ni wagwitu ni wakwanyu ni waziri ni wagwitu ma mutumia ucio athie wardrobe-ini thaguo ona reke njoe thutiga thutisa reke njothe mubuto mwarie ona sa kamithi ni kega miano sa kamithisa mutumia cietha stalking njiro ya buraki ona nie nyumba ndingĩikara nĩ riko ngũikara nĩ ikũmbĩca nĩ kĩoro athiĩ handũ kanyeki-inĩ tũrĩ hau roho wa kanyeki-inĩ ũrĩa ũbuataga Zebedi wa mũkora anga nĩ roho kwenda kũmithia mũno angĩkorwo nĩ ũrakora nginya ciesa gathiĩ kanyeki-inĩ rĩ athiĩ akoma kanyeki-inĩ ũguo akoma wega aiga reke ngome na nda ndikuonia Ngai nda eke ngome na mwena asa akire tizi areka tizi yao athiĩ akoma ũguo na nda riũa rĩa mumũrĩka wega mũgongo ĩndĩ ona stalking mũnyitĩte ũguo ithuĩ atumia twĩgĩkĩ Ngai mũtimuohe gacuka anyita magũrũ ũguo atambũrũka ũguo atambũrũkia kũgũrũ ũguo acoka akoma ningĩ akoma na nda ũguo oya magũrũ igũrũ wa kĩrumba twatuĩria atĩ nĩ kĩareka rĩ atĩ nĩ yoga ĩtagwo yoga ona ndekũrĩa gĩathĩ kiumia nĩkuoya magũrũ igũrũ nĩkuoya magũrũ mũtumia sasa maũndũ mangĩ nĩ mathuri
ne twamuruta nginya ngwatanio-inĩ ndagoka ambe ahere tondu maundu macio tutimerĩga kũmona na ngũirie kĩrĩte rĩu nĩ ũgũcoka ũkĩona toro niĩ ndinakoma ngai ndahũrĩrwo thimũ mecaina ndarigwo nĩ amecaina rĩ na matũire caina nĩ ũndũ mũritũ anjĩra ingĩra niĩ nĩ gwetha thimũ canja hau thi online nĩ magĩkinya caina endia ngũthiĩ itĩ aiga niĩ ndigũtũmĩra itĩ Kenya na ndigũthiĩ ndĩika tondũ nĩ wamenya kwĩ hĩndĩ erĩga kũhũrwo nĩ andũ mũthuri ũcio ekĩrĩte magathuti kega kanyoroku kega pio hau na gĩthuti kega mũtumia arĩ na kitenge ti kĩega gwĩ itenge njegega bakĩuca andũ makĩaria biũ makĩaria meciyo cenjia andũ a mũtumia arakiuga cĩ mono cĩ mono nĩweo nĩguo yuga gwitũ cĩ mono yes araigoka ũkaga kĩndũ wakwa nĩ tũtigana na wĩra nĩ wakwa takandiga nĩ menya rũme ena guoya atumia o gũthiĩ gũthambio na kwagĩrio nĩ mũhonokania arũme mena guoya nĩ akuoya twarwo kwĩ eci ũmwe na gĩgũkũ mũgacemania mĩkawa-inĩ mũkĩinaga inyuerĩ arũme mena guoya mũingĩ mũno thutha ũyũ arakua mũroka kitenge mbote mũtumia ũcio thikũ cia theraĩ metha gaturaki kahuanaine marĩ arĩ ũguo rĩu tuona ndũgũ nĩ yarũma biũ wendo nĩ mwega biũ nĩ manyitana ũguo nĩ mahaica ndege nĩ mathi Caina makinya Caina rĩ Caina andũ matindanaga moko makiuma ngari rĩ no uge nĩ gũteng'erio mũthuri agere ĩno mũtumia agerere ĩno twarigwo atĩrĩrĩ mũtumia akĩhiũka mbere kayarĩ athiĩ Caina nĩ wanyita tũra expectaga atĩrĩrĩ nĩ magĩthiĩ Caina mũthuri mũrata witũ na nĩ angũragĩra Caina mũthuri mwega mũno handũ ho mũnyite guoko rĩ ndakahurio nĩ tũmĩ Caina rĩ watiga mũtumia na ũthutha ũtathomete rĩ ũyũ mo president wa Tanzania ngai viumbe tokeni kwangu nyitĩrĩra hau viumbe ndagĩka ĩmwe ngaroiya ndũkora twambe tũhutio rĩu nĩkĩeka ngaroiya rĩ nĩ araimire tikwenda aruya rĩ nĩ arikana aratũraga kũrĩa nyitĩrĩra hau nĩ ndanyita kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Murkomenire aigirwo hau nigetha intimidate andu na agerie gutwikira guoya iyo ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na nĩ ikuĩte mũno makĩria na tũrĩ na ruo rũingĩ thirikari tũteithiei uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Mũtongoria wa bũrũri kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia tabarĩra ya gũteithĩrĩria andũ kũgĩa na nyũmba cia raithi na EACC kuga ĩraruta wĩra wayo hatarĩ kũingĩrĩrwo. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ akomithĩtie arĩa mararegana na waki wa nyũmba cia raithi, akiuga arĩa mararegana na tabarĩra ĩno nĩ arĩa mendaga andũ matũre thĩna-inĩ. Akĩaria harĩ mwena wa mũkuru kwa Njenga hĩndĩ ya kũheana nyũmba iria irĩkĩte, President auga no egũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yaguna andũ aingĩ ona makĩria amu nĩ ĩturĩte mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Bamĩrĩ itanyihĩire 1,180 icagi-inĩ cia mũkuru kwa Njenga
kwa Ruben Orodumwe na Marigoine nicio itanyitwo kuguneka na nyumba ici njeru kuma kuri thirikari kuhitukira mubango wa affordable housing. Nasikia marafiki zangu wengine wanasema ya kwamba kazi yao ya kwanza watakuja kusimamisha kuna watu wengine wako na kisirani sana na watu wa Kenya wengine ambao hawana manyumba kama zao. Mtu mmoja kwake, hawa viongozi wote mnasema wakizungumza, kwao kuna choo 5 kwa nyumba moja. Wakenya wengine pale Mkuru hawana choo moja. Choo moja ni ya familia 10. Kamiti ya kuhitana na ugumania EACC ni iteteire kana ni iteteire kumana na uge wa ati thirikari ni irahuthira ruhonge ruru kwagagia aria mararegana na thirikari ya Kenya Kwanza. John Rolkoi uria ni ofitha munene wa kurugiriria mitugo thiini wa kamiti ino ya EACC arauga ni mararugamirira kana marumagirira mitaratara iria magathikeirwo ya kiwira na uguo gutire mundu ungiingirira wira uria marutaga. For us, the issue of politics does not arise, because if you look at the law that we enforce, there is no provision that talks about politics. It just talks about an offense. For example, it would say if you willfully fail to follow procurement regulations, or if you fraudulently acquire public property. And you see, these complaints are also coming from the citizens. So it's our duty. That is what we have been constituted to do, that we have to pursue them to their logical conclusions. Ihinda-inĩ rĩu Rolkoi nĩ akomithitie mitugo ya atongoria haria marathuthurio gucogagira mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmarigĩrĩria kũruta wĩra wao ta ũrĩa kũraonekanire mũthenya wa ira governor wa Trans Nzoia agĩikio ngono. And what we are seeing is just leaders trying to incite their followers. They do not want to be held accountable. You do not prove your innocence by mobilizing people to come and attack officers and vandalize government vehicles. What you do is you wait for investigations to be completed, wait for the recommendations, and if their recommendations have been made to charge you, you can go and prove your innocence in court. Mbeũ njĩthĩ matarĩtwo metheme kũhũthĩrwo ũru na gwakĩrĩrio kũingĩrĩra ngahĩha cia ateti ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara. Mugambi wa Ndirango nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi ũrĩa ũrauga atĩ harĩ bata mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩmakĩrĩria gũtuthũra ngũĩ na ithagathago iria cikoretwo cikĩonekana kaingĩ rĩrĩa atongoria marĩ mĩcemanio-inĩ. Mbeũ njĩthĩ twambe twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga, tũtige na gũtinda tũbuatĩte wanasiasa. Culture ĩraingĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ ya goonism tutige gwĩtĩka. Nĩ tũramahe rũtha, nĩ tũrahe wanasiasa rũtha moke macokie maũndũ mau ma goonism marĩa marĩ kuo tene gũtũcokeria kahinda-inĩ nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtige kũhũthĩrwo nĩ atongoria na wanasiasa tondũ marĩkia nao makũnengera 500 na 1,000 na 200 marakũnengera marĩkanagĩria nawe hau. Nĩ tũrute wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra ũrĩa watũteithia gũkũria mĩtũrĩre itũ, ũrĩa watũteithia gũthiĩ na mbere na gũthongithia bũrũri witũ na mbere na gũteithia andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Tutige na nguni. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ motaro megiĩ kũigĩrĩrĩka, Mugambi oho nĩ athingatĩte ateti mateanĩrie ũhuria ndaka wa gũthima na icoka cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩra makĩria gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ. Wanasiasa nĩ tene mũno tuge kũhũra siasa thaa ici, nĩ tene mũno maũndũ megũcenjia, alliances mũrabanga thaa ici nĩ ũhota gũkorwo citarĩ ho rũciũ. So andũ arĩa maitĩine na atongoria tũcagũrĩte turutire wĩra tutige na maũndũ ma kũhũra siasa thaa ici, tondũ rĩu ona twahũra thaa ici no mũrĩthondeka kĩrĩa coalition cingĩrĩta nĩ tene mũno ona coalition icio mũramĩki cia ũtokoa citigo survive ona mĩaka ĩngĩ na mĩeri ĩngĩ ona mĩeri ĩngĩ 5 twambe turute wĩra turutĩra matũheire wĩra tondũ nĩo mabatiĩ mũno kũrorwo. Nĩ mũhwa ũkĩte ũrĩrĩ bũrũri ũkoretwo kĩgera-inĩ gĩa kũhorokera irima-inĩ rĩriku rĩa mĩoro ũkĩerekera gũthinekanio nĩ ũteti mũrũrũ wa ndũgamano na gũcuithania. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara.
Na abunge matiganite kiama-ini kia ODM marathing'iriria thirikari guikia ngono uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kumana na mĩario yake iria maugite ni ya kugayukania bururi. Magitongorio ni mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma marauga Gachagua ni aracogera a Kenya na makiria thutha wake kuga ati thirikari irarongoreria kumugera ngero. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa 5 kuma guku gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mohoro mangĩ megũkinyĩra ciehanda thaa thita. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kuri arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hure thimũ 0722-825-825. Thank you so much. Mwaũra Wanjikũ nĩ watũtwarithia wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Mũthikĩrĩria witũ asante sana nĩ njũ ithaa rĩrĩ nĩ wetereire mũthikabu our Lord Bishop Dr. Bishop JJ Maina wa Wangari. Na tũgũthiĩ o harĩa atũtigĩrĩire maũndũ megiĩ foundation, the foundations, methingi, the foundations. Nĩ njũĩ nĩyo agũkorwo agĩkĩrĩra mũno makĩria, no tondũ nĩwe wĩkuo nĩ agũkorwo agĩtũgata o ũrĩa akwenda gũtũgata. Ithuĩ bata witũ nĩ gũkorwo tũkĩhũrwo therapy thĩinĩ wa Therapeutic Tuesday. Na Bea Petans ngĩcokereria kwĩ Wacũgũni Kanyaka ũhoro athikĩrĩria mũno nĩ The Don Mũkuru kwa Njenga makĩheana nyũmba cia affordable houses. Na The Don ũnũmĩrĩre ũhoro wa nyũmba cia kũrĩa Naikuru cia affordable housing. Kora tuĩka nĩ njega mũno nĩ tũrarengwo tondũ nĩ ithuĩ tũrakĩrengwo mbeca igagĩakwo hau nĩ hega, no atĩ nyũmba icio nyingĩ ta Naikuru irenderio Sudanese na Shumari. Rĩu tũrorere kũhingũra ti ũhoro ta nĩ amaraheo nyũmba icio, gũtigĩrĩrwo atĩ iraheo arĩa twerirwo na twerirwo ithuĩ wa Kiruba na arĩa me maobici mũrarengwo mbeca ici cia nyũmba ikorwo ikĩheo andũ aitũ, koguo ikorwo ikĩenderio andũ acio aitũ. Ũrũmĩrĩre mũno The Don nĩ ngũhutĩirie Governor Susan Kĩhĩka, nĩ mũtumia mwega mũno, nĩ ararũmĩrĩra ũhoro ũcio. Na rũcinĩ ndahutĩria Mheshimiwa Moses Kurio na akĩanjĩrĩria nĩ agũthiĩ kũu nĩgetha Sunday athiĩ athome kũrĩa kwa Mary Lincoln kũrĩa Ruiru. No mbere yo tũrũmĩrĩrwo ona nyũmba ici cia kĩhingũrwo. President ndagĩikaragia hau atĩ nyũmba nũ ũrakĩgũra na nũ ũraingĩra. Kwĩna cartel ya kwenderia arĩa matarĩ o mabati gũkorwo makĩheo priority ya nyũmba icio, na tũrahirwo example na kũrĩa Nakuru Bodeni nyũmba cia affordable ikĩenderio Sudanese. 0709 Ndegwa Petans nĩ ũndũ wa May intakes cia Petans Technical College. Kothi short courses nyingĩ mũno makĩria ona wenda gũtwarithia ngari ingĩra kũrĩa gwa Petans 0707 49390 0707 49390. We nĩ kũgũra nyũmba Wacũgũni kana no Kanyaka ũhoro? No ũrendia thirikari affordable houses tũkĩrengagwo, ta rĩu ona nĩ ndũrengagwo. Aya nĩ mũrengagwo. Ithuĩ nĩ tũrengagwo nyũmba, mbeca cia nyũmba nĩgetha rĩu tawe ũkorwo na nyũmba. Nĩkĩo raigua ngĩrehe thĩna itige kwenderio Sudanese na Shumari. Nĩ gũkũ akorwo nĩ Don we sector ĩyo rĩ icio riganĩro The Don Don sa akone Don rugamire nyamũ icio rĩ ona hinga etagwo hinga mathaa hinga mathaa hinga rĩ kiago twanĩka rĩu nĩ ahera thirikari-inĩ akĩrĩ mbere ti mathaa hinga ũcio nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire nyũmba icio. No tũrahoya ciahingũrwo nĩ irarutĩrwo wĩra mwega mũno. Aitumbĩ nĩ maramĩcitangatha wega mũno na ithuĩ tũgekwo wega mũno tũkarengwo mbeca nyingĩ, no itigĩrĩrwo cienderio arĩa mabati kwenderio nyũmba icio o ũguo tu. Na nĩguo tondũ ciakenderio arĩa angĩ kana nĩ kũhũthĩrwo proxy kana no kũhũthĩka nĩgetha cigũrwo andũ acio ta hau gĩcagi kĩa Bodeni marare wanakatakatiwa mboga na ule mama mboga ule anafaa kukaa kwa hiyo nyumba. Koguo no gũkĩhoya makĩrore tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Nĩ magĩtũrorere rĩu atĩ Ngaro ũyũ mũgũkinyanĩtie makĩroraga rĩ Ngaro ya Junior rĩ nĩ akĩrĩirwo mũno
Onake mutireire toro mukioya. Ngaro yo menye tata wao na kuria ndahikite ri kana karia ndagire kungi gatigari gacokire gakihikania kahikani gaciaririo nako soso waka na kaure ni kazini ya Ngaruya koguo ni anyu ni wito Ngaruya kititaga tata koguo mutionete toro ni kana kwa itu Ngai no twatwiria muno ri niki kiruna na Ngaruya ri akarumo tuganye basi yaku ari we aya cie ciaku tiga kuina cia tigaire ngarigwo niki maroria kiria Ngaruya no tumia one ni arumani muno ni ndari atiriri Ngaruya niki ko wikite ndamuhurira ndamura kama my son niki kiuru tata ni ngaragu ate dingeruta wira de ndatheri de muhotu tata ndatwiria ndamuria atiriri kuria kwa wantamure kotarari hagwo no wa munyoro ndaigwa ohona ndekujira ndikamukome ndaigwa kira ndume hau athuri mari hau kuria bia ri ithu tuthia na mbeca ku haiya ni gotari turago kutari bia ndungiingira koguo nake arathi akugira athie kugira ri arakora gutire mbeca kundu uria ngirekirwo munene ne our pastor rockers amreturia marungu hoere arona ku ni aguthira aikahangite ino thimu weku kuja ucio Ngaruya witu kuja kibia sasa kuja Ngaruya witu no amorera ne muthiro taramenyeka no we hau ogwo gutiramenyeka no wega tondu twatwiria ri ni kurariga no muhuriri thimu ndamorera amorada sasa we Ngaruya kuja ucio Ngaruya witu kufu athire ate akorago guku ti orehe mbeca guku ni uneyo Ngai cici turakonywo ni tamaka niguo ndirerigirwo Ngaruya hana ati kai Ngaruya mutingeia nake niguo ndironire ari arathi aramera uria kuria guraikaraga kuratwika niwe spy aya andu niguo kiria maraiga atumia itura atumia kinothe gukuri rĩrĩa gũkũ rĩ ĩkoragia kũrĩa thurarĩ cianĩkagwo kũinarainaga nĩ kũhingũra akona kĩoro gĩkoragwo hau methoka athiaga harĩa karũngoka akomaga haha ũru na haha arũgũrwoka athia servant quarter nĩ wanyita matiang'ioka arũgamaga harĩa wĩra wa Ngaruya ũrarĩ ũcio DJ Soni oka rĩ Soni no yakĩrĩa thukuru arabundithio nĩ DJ kũu Soni oka nĩ tondũ wa mĩikarĩre mĩega ya Nairobi rĩ nĩ mwana ũguo mũno na mam kũrĩa akĩmwĩra mũtumia ikarago nĩ wanyita rĩu wĩra wake ũrarĩ kũu atĩ kũhungura Ngaruya ngĩmũria kũrĩa ng'ombe cikamagĩrwo egũthiĩ ahingĩte maitho ĩni kawĩra wake ũrarĩ ũrĩkũ akĩrĩ gũthiĩ ũguo nĩ gũcipai nĩguo kũratuĩka rĩu ekũu nĩguo ahũrĩirwo thimũ ekũ akĩhũrĩrwo sasa ona agĩthiĩ tũtinamenya tũramakire ũguo kũmuona kũu tanjĩra ma na manara ahũrĩirwo thimũ ai ndĩtona itirigaga ciakũigua ũguo arerondea sasa ũrĩa arakoria aramwĩra atĩrĩrĩ wahotanĩrwo mbara nĩkĩ nĩ tha ingĩra nĩhotanĩirwo mbara no kaiguĩrwo tha nĩ baba we atũraga kũu na ramwe we ndũkamake gũtirĩ mũguĩ tigana gĩthaiga tondũ gũtirĩ mũguĩ ũngĩ gũkinyĩra nĩwanyita acũthĩrĩria rĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ũrĩa nyoks acũthĩrĩria rĩ ai
Oyo tianga ne ya gatiwe. Rega kundoko gatikoru. Tikoru. Arage ikara kuo. Kai. Riu kai ni agethiete. Ya. Kuri ari oturetho muini ungi gifiti. Otire mondo ekwa. Muini otekuhungura muno muci ucio. Nĩ marageretie muini twetaga Beni Githae. Araiga mareta Ruth wa mama bona uyu uka gutinda akirira andika ritwa ria nine bia karira matire naini kai matigitwo guo haya ni ni magukihoya no kunithia praise worship kou ndakirigwo ni hiuke kuo kana ni njike atia winaga no igwa ariga ku ni ng'aragu theri arigwa ndina twana ndirarera akirumba riu ni njike thie kararire haya Ngai ndikuhete ingi Nedrakuria de munafi urangararia nie ko de munafi gitambaya nikiona kana yego tukira to maundu ndakwirire kwi muthuri uregire ndekwenda 1 million ni uranjerire he mutumia nyingi uraregire haya iria cia mbunge wanyu ni iria cia kuroria ai ni araregirwo nake haya aloria kwani ni jabo lipi hilo yeye asilo liweza araiga na tondu munene araigite icio cikuheo ni person ire guo na iheo ni person yo nanie araiga munene araire thikiire tukumageria gatukuma rau kurega milioni riu na ndaigua kundu kuretwo kaiferia twarire 1.5 ya mutumia urakiri abe na famwe na mundu utarathikitwo ni kiruta wira ucio ni irute wira ucio o ni kwa twarire riu ni kwitwarirwo no ndiramukinyira to ko mundu aigire atiriri ati dada Sara arawa ati 1 million na sampaku eyes ararora uguo munene ndune maracoka nyingi arauga angikoni ni muthuri wihwa angiamwira God bless you my brother you are wonderful netha Uwe mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Arts Kenya kambuni iria ihotaniire hari wendia wa migunda kahinda-ini ka miaka miingi nie ndi mundu kiumbe ningite na uhiriru hari uguri na wendia wa migunda riria weciria uhoro wa kuigithia undu uria ubatie guka meciria-ini maku wa mbere ni uria ukubacirira mbeca ciaku tondu nducionete na uhuthu ririkana kuigithia umuthi ni muturire waku wa rucio we wagura riria utagakorwo na uhoti wa kuruta wira na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 395,000 only hura thimu o riu 0708 000 o ringi 0708 000 kana utucerere Ruiru Town Top Care Lands. Sekijen no utwara nyamu ino wega ni tatwara ndai gakarika ni urate makona uru koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere koyagira hau yes ni wahura bambu uru ya ndokara bambu mbere bodichea wamionari gakio yoke oya yone mundu uria tukugira wa matatu Moikali wa Githurai 44 na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Dirango Foundation ni ukanagererio rwimbo ni Tony Ann na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44 neza ithano
na ndagĩka 26. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign nĩ kuga driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno. Gũkũ Petans Driving School ngari cia driving nĩ njĩkĩrĩre CCTV camera to monitor quality and safety. Petans My Choice nĩ ĩrakũhe packages ici: boda, ladies package, corporate ikundi itiganĩte hamwe na ikundi cia kanitha. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petans My Choice tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Engineer, Olkalao, Nyahururu hakuhĩ na Cleanshell Supermarket, Nanyuki na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Petans My Choice. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Mũira wa Shogoni to gũtũheaga tokanya kohoro. Nguo kũhũra. Aya, nĩ ihũragwo. Ici ciaku. Ha? Kai mwanangaga mayata na thabuni wa kĩrumba. Acha. Sikagĩrĩra after wiki igĩrĩ. Acha hũraga nguo. Nĩ gwethera supermarket ĩrĩa ũgũra indo ciaku. Akorwo nĩ ũrenda nĩ tũgaikaranagia nawe. Tondũ kwĩragwo cleanliness is secondly to godliness. Oguo niĩ ndĩ hakuhĩ na ngoma. Asa tigwo ndĩraiga, no ndĩraiga atĩrĩrĩ, gũthera. Gũthera nĩ gatũrũme wa kĩrumba no ngĩtinda gĩthera haha wĩthambie. Gatũrũme no guo nĩ ũkũhe mũtheru. Gũthera nĩ gatũrũme. Justify gĩko. Omenye mũthikabu wako nĩ akinyĩte. Nĩ mũkinyu. Haya. Kwa mũthoka tene atĩa. Haya. Tamwĩra madingĩhutia magesa. Acokwo nĩ thayũ. Magesa nĩ make nĩ twamũtigĩire. Nĩ ciakwa nĩ kanya. Akoretwo akĩigua wega. Koguo ndauga ndĩmũthere Lucozade. Ndĩtũkũmũcetera gĩtĩ gĩake hau. Athuũke oke ikarĩre hau. Nĩgetha nake atore. Kana nĩũkwenda kũhutia magesa? No ndĩmahutie na mũndũ ena ciũria ingĩ igĩrĩ ithatũ ũguo. Ũhoro wa kĩhiko. No ndĩmahutie. Ũhoro wa kĩhiko nĩ ũĩ? Nĩthomeire ũhoro wa kĩhiko. Hara mũndũ ena kĩũria. Haya, tambo menye supermarket ya jamani tugathiĩ mweri 30. Mweri 30. Friday no turathiĩ Kawangware. Haria BP Spencer. Mweri 30 Naikuru nĩkuo tũrĩ. Nĩ ũranyithaga andũ anyita Shogoni. Ndeto iria ibati gũgũkenia itiragũkenia. Nĩ irangenia. Ati Friday no twĩ Kawangware. Tũkĩruga ngima na mũtu wa Spencer. Haria BP. Twarĩkia ũguo rĩ. Oya ngima rĩkũ. Ngima. Ũngĩ ndĩrarĩhagĩrwo na haha ũrarema ũrarũra. Nĩ ũrarũ ndĩigaru kaba kũrĩa Spencer. Nĩ tũrakonyoraga ndebeta ithatũ ũguo. Tũrakorwo kũndũ kũu. Na Friday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 30 tũthi tũhingũre Jamaa Supermarket. Gũtirĩ kĩndũ ũtaragũra Jamaa Supermarket. It's a one stop shop. Kuma groceries, nguo, households, bakery, mai, ATM. Nĩ ATM nĩ kuga atĩa? ATM nĩ abengi. Haya. Mena yo maguta name it. Na ũngĩenda kũgũra ta TV na ĩna goro na ũrĩa gũgĩikaire ũkarĩha kahora wanaitikia. Acia kĩrĩega. Lipa mdogo na crew. Wende kũmenya maingĩ megie Jamaa Supermarket. Hora 0742 115 839 0742 115 839. Nĩ wageithio nĩ Bote Njogu. Ona nyuma ngũhe ciake. Nĩ mwanake ũtũmakĩtie mũno thutha ũyũ. Anene ti orauga meca-ina. Rĩu nĩkĩo horo wĩ haha. Nĩkĩo Ngai ambago gũtwarithia ũguo. Tondũ nago ngĩkinya hau nĩ ũgũtwĩthũnũrĩra mũno. Bote ndĩraigua araroka wĩra thinacara ĩtarĩ rakinya. Haya. Thinacara. Na tiahate. Na ngari ya mũnene. Ĩrakoma na kũrĩa kwa Ndeia. Aca. Aikara kwa mũnene. O nĩ kwararara. Eni. O nĩ gĩthume na ngari ĩno. No nĩ magĩthiĩ nginya na Meidi. Rĩu Bote nĩwe atigĩirwo maũndũ marĩkũ. Mauma. Ta hau mũrona nĩ ndangĩmoni ma mothe. Bote nĩ watwara ciana cukuru. Haya. Ai to mũrona. Haya. Areka ngara kũu. Haya. Ũkauga anko nipeleke choo akaima na kuja sahi. Ngai to icio mũrona cia wĩra. No tigĩirwo ciana. No tigĩirwo nginya mũciĩ nĩwe kĩhokirwo maũndũ mothe. Nĩ ehokirwo biũ. Nĩ ehokirwo biũ. Nĩ atindĩkire kũu biũ. Nĩ atindĩkire biũ. No twarora tũkarigwo atĩrĩrĩ. Bote kia wa Bote rĩ. Yakinyire haha atĩa. Twacuthia nĩ gĩthomo. Ndanyitaga ona kĩbote. Nĩ kĩhiĩ ngĩkwahũthĩrĩte. Nĩgetha ingĩre kũu. Twaikaranga rĩ.
turaigua ati niwe wiraga ati munene maundu ma kambuni iriku ino ma kambuni ino haya ati ni kwendirio giti na twaheo tipu agetio ngai ta makamba te ndakiraga no amenya ne ahikanite no ni matiganite maracoka na Wanjiru ni maikananga iguru guo riu ni cirokorora kana ni mbote korora morora ri na muno tondu akinaga kiria ari o kiro migithire no uyo nekago Tuesday umutheru wekuo wega biu to weekend ngima ndakionekete munene tondu esaina ri Odi kamu ni akinya rumuna esaina alafu munene tondu esaina ri bote niwe guku na ndaigua maikarire kumaikarira riu no ria arigore kire uria guikara ri ni undu ni mundu ni wakuriganirwo ni yahiro wira kou haya hii ni yahiro wira kou haya ni wona anga gucoka ti koru gucoka ni kwega to akirora kou ri itokuo muna ni agituraga baso thia kungiota kwirio kona na nima kagorego uweso nere akuga ndiko na uweso bili hire thina kuma hau ba mundu ni umwe ni utiga guo na rwimbo rungi rweru thutha wa mundu ariganirwo ri na rungi arokire araina maraina nao twaguria maratathini ri tukona uyo ti mwandiko wa muhonokania uno mwandiko wake twaguria ri gutire mugwe na ruru ri ni tarari noguo to handu ni maraiga ni aha tukona ni ta mwandiko omwe oro ndukiri hau rwimbo ruracutagwo ira ni ngimonaga o akirumba masuti ngimonaga o nenyoro nyomokohagira munyoro ni alafu ni ukahoya gacoko kahinguria ritho gacuthira kwathi na mbere wacuthi ona atia ndamona mutumia averete ngai averete guthera akiroka hau mbere ya ngari ndungu haya haya ngai ngari ndungu pio haya ni turetikirie ni manjogu muthira wa njogu wa kioro ti wa mundu na ndungicindana nayo to ni ukuhuma tarikitie Neu ne twakimonira kina ena karibu kega NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills shiki. We lay a lot of emphasis on soft skills, communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiari, urena mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College kothine ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi nyingi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nikichimtani mimi na mabeste tuko ndani na plani tani kudimbua kibandani haibambi bila cook namna gani nikichimtani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na cook ni kama